O nĩguo ũkoretwo ũrĩ mũtũrĩre wa Stanley Wanderi ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Pajero, mũikari wa gĩcagi kĩa Maina, kũrĩa ngumo yake ya gũthiũrũrũkia na kwendia kabici akĩhũthĩra wheelbarrow ĩtambĩte na njĩra nene. Na labda isingesama kwani ngao za chuma zilizo. Pajero tucemanĩtie nake arĩ mũgũnda-inĩ ũmwe mwena wa Karũga, kilomita 10 gũthiĩ nginyagia taũni ya Nyahururu, na aramba gũtũtarĩria ũrĩa ambĩrĩirie wĩra ũyũ wa kwendia mboga. Ndathiaga gũcera ha mwarimũ ũngĩ, nĩngoragwo njũĩ gwaka na mahiga. Hĩndĩ ndamwagire rĩ ngĩkora handũ hendagio matharũ. Kilo ĩmwe mendagio ciringi 40, ciringi 4. Ndarĩ na ciringi 40 mũhuko, ngĩgũra kilo 10. Ngĩtwara handũ ndakomborete nyũmba hetagwo Riverside. No kunyandarwa ndatwara nyina kana akĩoha hetagwo nyina wa Ngeci. Oha nĩwamenya rĩu tũyũka tuoho 120 kamwendagia na ciringi. Tũkĩgũrwo thutha wa ithaa ngĩrĩa ciringi 80. Ndarĩa ciringi 80 mũthenya ũngĩ ngĩroka okuo ngĩgĩra. Rĩu nĩndambĩrĩria wĩra. Ngĩthiĩ ũguo rĩngĩ ngĩambĩrĩria na mboga handũ, mboga ĩmwe ngorũragia, nake akohaga matharũ na akendagia mboga. Harĩ mũndũ noraga tũhiũ wetagwo Maina, ũcio no wanduire rĩtwa rĩu Pajero. Ndio reciria kĩnjĩta Pajero nĩ kĩrũma. Pajero nĩ ngari, no rĩu Pajero hau rĩaumire nĩrĩngenagia, nĩyo tũmaga nyone kinya customer. Rĩu mũndũ wothe akĩhũra thimũ, Pajero ndehere mboga, Pajero ndehere, rĩu rĩgĩkĩrũma guothe. Ona rĩakwa ngĩũria ndũngĩrora njĩtagwo. Aroiga wheelbarrow ĩno ĩthiaga ngereci o ta ngari, ĩkarorwo kũgũrũ na gũcinĩrĩrwo mabati, amu nĩyo Pajero ya wĩra wake, kũrĩa augĩte nĩtemete itemi inene harĩ kũrũgamia mũciĩ wake. Nĩndĩmĩkenagĩra mũno wheelbarrow ĩno, nĩyo ĩtũmĩte nyone gĩa kũrĩa, gathomithia ciana, ona ta rĩu harĩ kĩmwana gĩakwa kĩrĩgĩte kũrĩkia karĩa kanini, na rĩu gatirĩ karona handũ, no kangĩkĩona handũ no ngĩkene, ndirikanage mĩnoga yakwa ũrĩa nogaga. Rĩu harĩa ingĩhoya nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũhũra njeki handũ, na rĩu nĩthiĩte kinya nganoga mĩaka ĩyo 30. Rĩu ingĩona mũndũ ũkũndeithia nyone kanyamũ at least ingĩhota gũkuaga nako kanyamũ kega. Wanderi aroiga ndangĩrira wĩra wake amu nĩonete umithio mũtũrĩre-inĩ. Amwe a endia na agũri a kabici maroiga Wanderi nĩamagũragĩra na kũmenderia na bei njega, ĩndĩ magũrũ make nĩmo marehaga thogora wa mĩnoga na thabarĩ ĩrĩa ohaga agĩkona kabici ici. Mũthuri ũyũ nĩndĩmũĩ mĩaka mĩingĩ we, na ndĩmũĩ arĩ ta mũgũri wa indo iria nĩmaga na makĩria mboga. Mĩaka mĩingĩ nĩndĩmũĩ na nĩangenagia nĩ kĩo gĩake. Nĩateithagia andũ tondũ rĩrĩa aoka na mboga ta icio rĩ, rĩngĩ ũkona nĩoka nĩoerwo rĩngĩ nĩ ũngĩ ciothe, rĩu ningĩ agacokera ingĩ. Nona nĩahũthagia tondũ rĩngĩ ndigũkorwo ngĩmenya kũrĩa mboga irĩ, no we nĩoĩ customer ciake kũrĩa agĩraga mboga. Pajero aroiga kĩroto gĩake nĩ kũgĩa na tuk-tuk kana pick-up nĩguo wĩra wake ũhũthe na ahote gũkinyĩra andũ aingĩ. Gĩtũmĩte ndikagũre rĩ, ĩno yarĩ ya kĩrathimo. Wa kerĩ ndĩarĩ na ciana irĩ thukuru irathomaga, no na rĩu ndigacoka ngĩcirĩhĩra, nyina nĩetirwo ta mĩaka ĩna mĩthiru, no na rĩu no mũhaka nani ngakĩhanga, no tũrarĩa na no egũrĩte kinya harĩa njikaraga. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu, kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.